Kilomita nini tu kuma Gatundu ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩguo tũracemania na andũ a bamĩrĩ ya Veronica Mumbi wa ũkũrũ wa mĩaka 51 ũrĩa mwĩrĩ wake ũkoretwo ũhingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi thutha wa kũremwo nĩ kũrĩha mbirũ ya makĩria ma mirioni 1.7. Athiĩ dialysis agĩ collapse kũu macini-inĩ, a collapse makĩmũikia kũu thibitarĩ kwao. Tũkĩgeria kũmera matũnengere mwĩrĩ tondũ tũtingĩhota kuona mbia icio cia kũmũthondekereria kũu, makĩrega, makiuga matingĩneana gũtarĩ matekũmenya kũrĩa egũthiĩ thibitarĩ kana kwĩna gĩtanda kĩu egũthiĩ gũthondekwo nakĩo. Rĩu nĩguo aikarire kũu, agĩikara agĩikara thikũ 19 agĩcoka agĩkua. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo yambĩte hema ya gũcakaya Mumbi meterere rĩrĩa thibitarĩ ũyũ ũkamakua tha na mametĩkĩrie makue mwĩrĩ wake nĩguo mamũhurũkie. Twambĩte hama haha nginya tũkanoga, tũgatigwo rĩu no mahoya rĩu tũrahoya rĩu magĩteithĩrĩrie. Nĩ tũkoretwo na kĩgirĩko kĩnene na ihoru nginya ona hĩndĩ ĩrĩa nginya nginya nĩ ma mũndũ akĩrĩa athiĩ kũrĩa ona karĩa kanyamũ karĩa ararĩa arikana mwarĩ wa nyina e thibitarĩ e mocarĩ ũkaremwo nĩ kũrĩa, ũkaigua ndũrĩ na thayũ ngoro ona hanini. Wahota gwĩciria kwa ihinda rĩrĩ rĩothe bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkũnjĩte moko na gũikara mĩciĩ metereire kĩrĩa kĩrĩ inakĩ-inĩ, no thutha wa kwaranĩria nao tũgakũrana maũndũ maritũ marĩa makoretwo makĩgerera ta gwĩtungumania ũndũ ũmwe na gwetha andũ a wendi mwega, no ndeto ĩno ndĩragĩa na umithio. Tũkĩgeria gwĩta andũ magĩtũteithĩrĩrie, andũ itũra o mũndũ harĩa arĩ, niĩ na sister ĩngĩ yakwa nĩ twahotire kũrĩthi 200,000 tũgĩtwara, ngĩrwo rĩu no ndĩhire mbirũ yothe nĩguo nengerwo mwĩrĩ. Kĩriga kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mbirũ ĩno ya thibitarĩ yambatĩrire nginyagia ciringi mirioni 1 ona thengia atĩ mwendwa wao ndaikarire thibitarĩ kwa ihinda iraya atanahurũka. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩmwe tu gatagatĩ ga bamĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria cianekora hatĩka-inĩ ya kũremwo nĩ kũrĩha mbirũ ya thibitarĩ kana marĩhi ma mocarĩ na endwa ao magakorwo makĩhingĩrĩrio. No ũndũ ũyũ rĩu wahota gũkinya mũthia angĩkorwo mathibitarĩ nĩ megũkorwo magĩtea itua rĩa Jaji Wilfrida Okwani wa igoti rĩnene thutha wake gwathana kũgiria mũroro ũinũke nĩ ũndũ wa mbirũ ya thibitarĩ nĩ mũgarũ na watho. Kũringana na rĩendekithia rĩrĩ rĩa Jared Okello, thibitarĩ o wothe ũkũnyita kana ũhingĩrĩirie mũrwaru nĩ ũndũ wa mbirũ ũrĩkoragwo ũkĩhũrwo baini ya ciringi mirioni 5 kana arũgamĩrĩri aguo magakorwo makĩohwo kĩoho kĩa mĩaka ĩtanyihĩire 5. Ũngĩhĩtũka mathibitarĩ marekagĩrĩria arĩa marwarĩte makaremererwo nĩ mbiru na arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa mbiru rĩ, no hakorwo he hega mũno makĩria nĩ tondũ wa ũndũ ta ũyũ, tondũ rĩu ũyũ ndangĩikarĩte mocarĩ mĩeri ĩyo aikarĩte 3. Bamĩrĩ ĩno ya Mumbi ĩgĩetagĩrĩra kuona kana mendekithia ta maya marĩa marongoreirio gwethera kĩhonia thĩna ta ũyũ wao, ihoya rĩao nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kũhurũkia mwendwa wao nĩguo onao magĩe na thayũ wa meciria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.